Gĩkundi gĩkĩ kĩamũkĩrĩte mathomo megiĩ kũhũrana na ũcenjia wa rĩera na ũkũria wa mĩtĩ ya kwendia kuma kwĩ Green Africa Foundation, mũtaratara ũrĩa wathire na mbere gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Thank you sana Bwana Mateka. All right. Anyita itemi aya rĩu magĩtanywo gũthomithia mũingĩ bata wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Participants will become the trainers on Plant Your Age campaign, where people are planting and growing trees equivalent to their age. So it's a successful product, and we thank all partners, including the Australian High Commission. Arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ maugĩte nĩ ũkũmahũra njeki mũno mĩhang'o-inĩ yao. Hii baiskeli natumia boda kwenda kwa shamba, msee wa boda kwa eri, 50 bob yangu kwa mfuko. Itanisaidia kwa my health, and still as a transportation, some motorbike by hata nimeona town they are using bicycles. Thanks Madam Wende. Akiaria hĩndĩ ya kũheana ũteithio ũyũ, afithaa kuma wabici wa ũbarũthi wa Australia augĩte nĩ merĩgĩrĩire gũtambia ũteithio ũyũ nginya kaunti ingĩ iria marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ mekuona umithio mwega. Sasa ile baiskeli nikienda sokoni kupeleka mboga zangu, sasa hata nilikuwa nasema hata sikuwa najua kama nitapewa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wambui wa Kabura.